Nĩ gĩcanjama nja wa mũciĩ ũmwe itũũra-inĩ rĩa Kamangũ Kikuyu kũrĩa magana ma atumia aingĩ mekwĩyumĩrĩtie nĩguo kũhamũrithia mwĩkũĩrwo ũmwe mũnene wa bangi na ndawa cia kũrebia mwena ũcio. Atumia aya maihũrĩtwo nĩ marakara nĩmerũmĩte kĩni atĩ no nginyagia mwĩkũĩrwo ũcio ũrĩa nĩ mũtumia athame itũũra rĩu kaimana makiuga nĩathingithĩtie mũtũrĩre wa ciana ciao na kũmenderia bangi na ndawa cia kũrebia. Tondũ ciana nyingĩ nĩ ciaregire nginya cukuru, maiyaga indo nyũmba makĩendagia. Ta mũtumia wĩ haha nĩ njũĩ nĩ ũkũmuona, ciana ciake ciarĩ ciana njũgĩ mũno na nĩ ciaregire cukuru nĩ tondũ wa thĩna ũyũ wĩkuo wa bangi. Nĩ gĩcanjama gĩcũngĩrĩirie maabithaa a borithi kuma Kikuyu gwĩkinyia na gũikia mwĩkũĩrwo ũcio ngono nĩguo kũmũthera moko-inĩ ma atumia acio na oho akorwo agĩkinyio igoti-inĩ. Ngia ũhoro wa bangi tondũ ciana citũ nĩ igĩthirire ona ndiũĩ rũciũ gũgathanwo nĩa ona ndiũĩ bũrũri ũgagĩikarwo nĩa matuĩkire igege matirethamba ona matiũĩ atĩa kana atĩa matirĩ ũndũ mamenyaga nĩ ũndũ wa kiugo bangi. Tũtirĩ na rũciũ rwitũ wa kerĩ nĩ matuĩkĩte useless atĩ nginya mĩciĩ-inĩ tũraikara tũhahũgĩte tondũ rĩrĩa mũndũ ũcio kana mwana ũcio aga mbia ya kũgũra bangi ĩyo kana kwaga kĩndũ ekuoya kĩndũ gĩaku nyũmba ekũthiritani mũciari kana agũkore we wĩ bara-inĩ na hatirĩ mahĩtia mwĩkĩte igũrũ rĩgiĩ kũhũthĩra ndawa. Atumia aya arĩa nĩ aciari nĩ matarĩirie ruo rwao thutha wa ciana ciao nyingĩ cia anake na airĩtu anini gũtuĩka thĩna kũrĩ o nĩ ũhũthĩri wa bangi na ndawa cia kũrebia thĩna ũrĩa marauga rĩu nĩ ũkĩrũkĩte njano. Na mehere biũ macani kwĩna mawĩra maingĩ mũno andũ mangĩruta nginya gũkũ online thimũ-inĩ na mone mbeca cina kĩrathimo ya bangi ndĩrĩ kĩrathimo na marĩkuaga ũguo ta kĩndũ gĩtarĩ bata arĩa othe mendagĩria ciana citũ bangi marĩkuaga ta kĩndũ gĩtarĩ bata na nĩ tũmonete 1 2 3. Oho ningĩ nĩ mahithũrĩtie ũrĩa mwĩkũĩrwo ũcio akoretwo akĩhũthĩra ciana nini cia thukuru harĩ gũtabania thũgũrĩ ĩyo ũndũ ũrĩa ũmararakĩte makĩria na kuga ciaigana nĩ ciaigana. Na ruo rũingĩ mũno niĩ ndĩ wa anake acio na mũirĩtu ũcio anake acio gũtirĩ wĩ harĩa arĩ nĩ ũndũ wa kiugo bangi. Mwanake ũyũ wakwa mũnyinyi ararutaga mbembe nyũmba akarehe gũkũ anengerwo bangi, itambaya ciakwa cia metha akarehe gũkũ anengerwo bangi. Kwaga kũigua ruo nĩkĩ? Kwaga kuga mbu nĩkĩ? Anyitaga B plus mwanake ũcio wakwa ndathomire ngĩrega cukuru ngamũtwara Naikuru akarega ngamũtwara Karaĩ akarega ngamũtwara Kikuyu Boys akarega. Ngwaga kũigua ruo nĩkĩ na njage kuga mbu ngũmiuga biũ. Makinyĩrĩirie matigũcoka na thutha mbara-inĩ ya kũng'ethanĩra na endia othe a ndawa cia kũrebia na bangi mwena ũcio makiuga nĩo megũkorwo mũhari wa mbere amu maabithaa a borithi nĩ ta maremetwo nĩ kũhĩtana na endia bangi na ndawa cia kũrebia mwena ũcio. Ndawa icio cia gwĩtheca kwĩna njohi ona ningĩ nĩ gũthũkĩte biũ anake nginya kũnyitwo anake itũra rĩrĩ ritũ nĩ rĩthũkĩte koguo nĩ tũrakemera na rĩthũkĩte nĩ ũndũ wa kũhũthĩra ndawa icio. Tũngĩhoya Ngai na tũngĩhoya thirikari itũ ĩcokie makinya menendo-inĩ yao ĩtũthondekere maica. Nĩ marutire mũkana kũrĩ ene nyũmba cia gũkomborithia mwena ũcio gũthũrima akombori ao kuona aingĩ arĩa maratwarithia thũgũrĩ ya ndawa cia kũrebia na bangi nĩ ageni kuma matũra mangĩ. Thĩna wa ndawa cia kũrebia itũũra-inĩ rĩrĩ rĩa Kamangũ nĩ ũthingithĩtie itugĩ cia bamĩrĩ nyingĩ, nao airĩtu anini makiuga anake aingĩ matuĩkĩte tũthingo twa gĩko na nĩ hinya kuona mũndũ ũngĩmahikia. Mwĩhoko wa atumia aya nĩ atĩ maabithaa a borithi nĩ megũtacũkia makinya ma narua na ihenya na kũhamũrithia endia a ndawa cia kũrebia arĩa makoretwo marĩ mũigua kũrĩ o. Ngĩgũithĩranĩria marĩa marahanĩka kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njaũ ya Kĩnuthia.